Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Githire kuma thinashara cia rũcinĩ.
Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
guoko bocia meya ni musukani akiuga ene amaruta ukombo-ini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. No mwĩyũmĩrĩirie. Na niĩ ndĩrĩ oho na ndirĩ na ũru ndĩ na thayũ. Na no ndĩyũmĩrĩirie wega na thayũ wa Mwathani. Na ngagĩkena nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na ũtorania ũrĩa Ngai witũ ahete mũthenya wa ũmũthĩ. Nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wake nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani wa magongona marĩa mararĩ andũ na magongona marĩa maninanaga, magongona marĩa monuhanaga na mararĩa mĩciĩ, makarĩa mabũrũri, makarĩa makanitha. Na rĩu Ngai witũ nĩ atũteithĩtie niĩ nawe, na nĩkĩo tũrehage gĩthomo gĩkĩ nĩgetha mũndũ aigue o harĩa arĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie mũno. Gĩthomo gĩkĩ tũtanahoya nĩ gĩkoragwo gĩetereirwo mũno nĩ andũ maraingĩra woro-inĩ, nĩ andũ mataraingĩra woro-inĩ, na no gĩkoragwo gĩgĩthikĩrĩrio mũno na nĩ gĩtaũranagĩrwo na lugha cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno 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 mũno, tondũ tũtirĩ ho kũhithĩrĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Njohera tu mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, marĩa matagũtĩithagia na matakũgocithagia. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
aria turanyitanira nao utungata uyu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte ma na nja. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩra-inĩ ũyũ. Ngai ndahoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũnjiguĩrĩre tha na ũndongorie, na nĩgetha kiugo kĩrĩa ngwaria gĩkorwo nĩ gĩaku, gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie, tondũ nĩ ũhotithĩtie ũguo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara Mũrungu ũrĩ tha. Ndĩ moko-inĩ maku, Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra tu, na wĩtĩkĩre gũtuĩka mũndeithia ũrĩa wathĩtwo nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai. Wandeithia nĩ ngũkena ũũgĩ-inĩ wa kiugo na ũtaũku-inĩ wa kiugo, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai kĩnyite na gĩtaũkwo. Ndeiga harĩwe Roho Mũtheru wa Ngai ũtuĩke mũndeithia kũna, nĩwe ndeterera na nĩwe nda-invite ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ngũruta nĩ wa gũtĩithia igũrũ rĩerũ, na thĩ njerũ, tondũ igũrũ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩgũthenga, ona thĩ ĩno no gũthenga gũthenga. No gĩkĩ kiugo gĩtigũcenjia ũguo kĩrĩ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ, na ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ tũkĩroraga kĩgongona kĩa hinya na wathani, na ũrĩa andũ mamũkagĩra hinya rĩrĩa menyihĩria Ngai, no magacoka makariganĩrwo nĩ hinya ũcio wa mahoya, harĩa wamarutire na harĩa wamakinyirie. Hinya ũrĩa maheo magatuĩka a kũnyarira andũ naguo. Nĩ mwanakorwo ona mũikarĩte na mũndũ na mũgakorwo thengio Mr. Mũgwanja nĩ kũnũnga hau nĩ hega. Nĩ mwanakorwo ona mũrutaga na mũndũ wĩra kambuni ĩmwe. Rĩrĩa mwarĩ rebu ĩmwe-rĩ, mwatwaranaga wega mũno. No rĩrĩa anenehire ũkarigagwo kana nowe ũrĩa mwanyuaga gacai nake. Ũnene nĩ ũrĩ thĩna waguo. Na nĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa wĩkuo kanitha-inĩ, matũũra-inĩ, bũrũri-inĩ, nginya ona thoko-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tondũ wĩ haha ũmũthĩ, nĩ ngwenda twaranĩrie nawe na tũthikanĩrĩrie na tũthome kiugo kĩa Ngai nawe, tũmenye maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno, marĩ thĩiniĩ wa hinya wa kĩgongona kĩa wathani. Nĩ harĩ spirit ĩtagwo divine and rules, na nĩ ũgwati mũno ĩkĩhũthĩka wathani-inĩ, ĩkĩhũthĩka makanitha-inĩ, ona ĩkĩhũthĩka nginya mĩciĩ. Kĩgongona kĩa hinya na wathani, ngwenda twambe tũrore kiugo kĩa Ngai thĩiniĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 26, na tũingĩre harĩa thĩiniĩ wa kamũra-inĩ ga 16. 2 Chronicles chapter number 26 verse 16. Na twĩtĩkie atĩrĩrĩ, twĩ hamwe, tũtigũkorwo na ihenya, tũgũthoma kahora, ndikwenda tũteng'ere mũno, nĩgetha ũkarikĩra na ũkeyũria kĩũria. Na ũtanaringithania mũndũ ũrĩa ũkũigua tarĩ we ũrarĩrio-rĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ kĩhunjio nĩ tũhĩtagia, ndionaga tarĩ niĩ ndĩrarĩrio, nyonaga tarĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩrio. Ũtanamba kuorota your neighbor, na ũtanamba kũruta mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩene, wambe ũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Utoe hiyo boliti iko kwa jicho lako, ũrute kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩgetha mũgogo ũcio wagwa-rĩ, hiyo boliti ikianguka chini, nĩ ũkuona mũndũ ũcio ũngĩ wega. Nĩ harĩ mũthamaki wetagwo Uzia, warĩ kũrĩa bũrũri wa Juda, na thamakire ithenya rĩa ithe Amazia.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndikwenda tuthie na rugano ruraihu, ngwenda tuingire direct line ya 16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agĩire na hinya nĩetũgĩririe ngoro-inĩ, agĩka maũndũ moru, akĩagarara watho wa Jehova Ngai wake. Nĩ ũndũ nĩatonyire hekarũ ya Jehova, agacinire ũbumba igũrũ rĩa kĩgongona kĩa ũbumba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ rĩrĩa agĩire na hinya mũthamaki ũyũ, na rĩrĩa ũthamaki wagacĩrire, na nĩ ũhoro tũthomete mũno. Bwana asifiwe sana. Na Uzia nĩoimagaraga na mbũtũ ciake cia ita, agĩtũgĩra akĩgĩa na hinya, agĩtũgĩra akĩgĩa na ũhoti, akĩagarara watho wa Jehova Ngai wake. Tũrĩ thĩinĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa hinya na wathani. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ areka ũrĩa gũtagĩrĩire ahũthagĩra hinya, na akahũthĩra hinya mũkĩru ũrĩa ũtagĩrĩire. Ngai witũ nĩatũteithĩtie mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ ti maũndũ maingĩ marekĩka tũtarĩtie. Nĩtũgwetete, tũkahĩtũkĩra ho, tũkoiga na tũkorota. Ta thikĩrĩria na ũnjigue wega. Harĩa tũrorete nĩho horu mũno makĩria. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra hinya mũkĩru, makoiga kaba njũrage andũ 1,000,000, arĩa marangagĩra Samu, arĩa mena hinya, arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mairigĩre, na arĩa maroneka ta marĩ na ũhoti, na arĩa mangĩũmia mũtwe, no getha njathane. Na hau nĩho tũrorete. Andũ no kwaria mararia, andũ no kuga maroiga, no kĩrauni kĩ mũtwe nĩ kĩrauni na nĩ kĩrĩ hinya. Kĩagwa thĩ nĩguo gĩtuĩkaga ibati. Arahũkai athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũrĩrai marakara ma Ngai, mũrĩre irĩma-inĩ, mũrĩre ngurunga-inĩ, ona mũrĩre nyũmba-inĩ cia mahoya iria itethahĩtie na iria itathahĩtio. Twĩtane igũrũ, tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa thayũ wa ngoro yaku, ona ni nĩ tondũ wa thayũ wa ngoro yakwa. Tondũ he andũ hegũkinya thayũ ũhane tarĩ wa thogora, thayũ ũhane tarĩ kũgũrũragũrwo na mbeca. Rĩu kwĩna keneni ga thayũ, arahũkai tũthaithe Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthamaki ũyũ rĩrĩa agĩire na hinya, nĩetũgĩririe ngoro-inĩ, ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ mwĩtĩo, na mwĩtĩo wanagĩa wĩ mũndũ wĩna hinya na wĩna ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũhũthagĩra hinya wa gwathana. Ũyũ akĩagarara watho wa Jehova Ngai wake, tondũ nginya na hekarũ gũtonya
atonyire hekalu ya Jehova agacinire ũbumba igũrũ rĩa kĩgongona kĩa ũbumba. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũrore roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Thĩ yothe. Na roho ũyũ wa mwĩtĩo wĩna arĩa marĩ na mbeca nyingĩ mũno matarahutĩka. Wĩna arĩa marĩ na igweta inene mũno matarahutĩka. Wĩna thamaki aingĩ amwe yao arĩa marathana. Tondũ kĩgongona kĩa hinya na wathani nĩkĩingĩrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo thĩ yothe. Dunia mzima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ moete thĩ tarĩ mũciĩ wa mũndũ na mũka na ciana ciake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩa ithe witũ. Tũrĩre mahoya-inĩ. Hinya ũyũ nĩguo wonanagia atĩ no ngere ngero nĩgetha ndũre wabici ĩno. No ngere ngero no njite andũ ona kana ngũmaita na tai ici ndĩmanyite ũguo. Mwathani arogocwo. Nawe ũikare wega nawe ndũkangie we ta wathani ũrĩa wĩkuo. Mũgwanja ũmũthĩ ndũnandora. Hinya ũrĩa wĩkuo ũkahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tarekei tũigue laini ya 17 twĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter number 26 verse 16. No rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agĩire na hinya tũkũnyitithania na verse 17 nĩ etũgĩririe ngoro-inĩ agĩka maũndũ moru akĩagarara watho wa Jehova Ngai wake. Nĩ ũndũ nĩ atonyire hekalu ya Jehova agacinire ũbumba igũrũ rĩa kĩgongona kĩa ũbumba. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 17. Nake Azaria mũthĩnjĩri Ngai agĩtonya kuo amumĩte thutha na agĩkorwo hamwe na athĩnjĩri Ngai a Jehova andũ 80 arĩa marĩ njamba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Arĩa marĩ njamba. Athĩnjĩri Ngai arĩa njamba meku thĩ ĩno ya Ngai. Tondũ nĩo mathire gũkania Azaria. Mũndũ gwĩtwo Uzia. Azaria mũthĩnjĩri Ngai agĩtonya kuo amumĩte thutha na agĩkorwo hamwe na athĩnjĩri Ngai a Jehova andũ 80 arĩa marĩ njamba. Magĩthiĩ kũmwĩra ũguo reka tiguo. Hinya ũcio ũrahũthĩra tiguo. Ũguo ũraria tiguo. Take tũthome laini ya 18. Tũtikae kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtaroiga. Tondũ rĩrĩa tũgĩthome kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩkĩo kĩngĩkwarĩrĩria, nĩkĩo kĩngĩarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai na nĩkĩo kĩnjaragĩrĩria na gĩtihotagwo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Athĩnjĩri Ngai acio njamba acio 80 kiugo kĩorĩa ũrĩ igũrũ mũno Ngai ũrĩa twendete kĩroiga atĩrĩrĩ, nao makĩgiria Uzia ũcio mũthamaki eke ũndũ ũcio. Makĩmwĩra atĩrĩ,
Uyu ti uhoro waku we Uzia. Gucinira Jehova ofumba. No ni wa athĩnjĩri Ngai aria ariũ a Haruni. Na ariũ a Haruni uthikĩrĩrie wega nĩngũgũtarĩria tofauti ya athĩnjĩri Ngai. O acio maamũrĩtwo magatherio nĩguo macinage ofumba. Uma handũ haha haamũre nĩ ũndũ nĩ wagararĩte watho, ona ningĩ ũhoro ũcio ndũngĩgũteithia he Jehova Ngai. Nĩ mũraigua na nĩ mũranyita ũrĩa maandĩko maroiga. Mwathani Ngai witũ arotũma tũtaũkwo na tũnyite. Athĩnjĩri Ngai arĩa njamba matiarekereirie maprofesi kwao makanitha-inĩ. Mathire nginya makiuma mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ũyũ thutha. Makĩmwĩra tukumĩte thutha mũthamaki, tondũ maũndũ maya ũreka nĩ morimũ na nĩ mawana. We ndwĩtĩkĩrĩtio nĩ Jehova Ngai gũcinĩra Jehova Ngai ofumba. Ona ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai ti ithuothe twĩtĩkĩrĩtio ũruti wa magongona, tondũ ũruti wa magongona kũrĩ arĩa wĩhokeirwo. No nĩ wĩhokeirwo ariũ a Haruni, athĩnjĩri Ngai a Lawi, na nĩo metagwo covenant preachers, arĩa maheanĩirwo igũrũ, arĩa maamũrĩirwo igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩmuma thutha, magĩthiĩ makĩmwĩra ũndũ ũyũ ũreka nĩ worimũ, ũndũ ũyũ ũreka ti wa ũũgĩ, ũndũ ũyũ ũreka ti wa ũmenyo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Makĩmwĩra uma handũ haha haamũre nĩ ũndũ nĩ wagararĩte watho, ona ningĩ ũhoro ũcio ndũgũteithia he Jehova Ngai waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ayo na mamũgiria gũcina ofumba etirie rũgĩo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Teke tũthome ũhoro ũyũ nĩgetha tũnyite wega. Raini ya 19 nake ĩkoiga atĩrĩ, nake Uzia agĩkĩrakara na agĩkorwo arĩ na rũgĩo rwa gũcinĩra ofumba anyitĩte na guoko. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akorirwo arakarĩtio nĩ athĩnjĩri Ngai acio, akiumĩrĩrwo nĩ mangũthithi mbere ya athĩnjĩri Ngai o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ mwena-inĩ wa kĩgongona kĩa ofumba. Tondũ wa gũkararia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩamũingĩrĩtie wabici, kĩrĩa kĩamũheithĩtie gĩtĩo gĩgatũma ona ikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mũthamaki ũyũ akiumĩrĩrwo nĩ mangũ. Mwathani arogocwo. Akiumĩrĩrwo nĩ mangũ. Athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ othe makĩmũrora, makĩona atĩ nĩ mangũ enamo thithi. No magĩkĩmũikia na nja narua ehere hau tondũ nĩ athaha. Onake we mwene akĩhiũha kuma nja nĩ gũkorwo Jehova nĩ amũhũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mangũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ marĩa andũ mahũragwo. Ngai njiguĩrĩra tha, na ndũkanahũra na mangũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Na angĩkorwo ta bũrũri kana ta kanitha nĩ tũkũrakarĩtie Ngai,
Ngai uturekere. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uguo kigongona kia hinya na wathani aria maikarĩire ite marumagĩrwo nginya ciana. He muthamaki uria wacinire gĩkũnjo kĩrĩa Isaia andĩkĩte na guoko kwa Baruku. Agĩgĩtarũra ũguo agĩgĩcina. Bwana asifiwe sana. Mũriũ wake wetagwo Koni ndaikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, akĩrumwo. Niho mũthamaki Sedekia oire ũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wa mũthamaki gũtũrĩka. Kĩgongona kĩa hinya na wathani. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagĩire na mbara kanitha-inĩ ũmwe ndanatungata, na mũtumia wa mũtungatĩri agĩkorwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩrahũra mũrũme na arĩ o mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita wega. Mwĩ mũciĩ ũmwe kanitha nĩ watũkana, mũtumia athiĩ mwena ũyũ, mũthuri athiĩ mwena ũyũ. Nĩ kuonekaga ũguo. Na nĩ kuonekaga ũndũ ũkona mũtumia nĩ athiĩ kwambĩrĩria kanitha wake nĩ ũndũ wa differences ciake, nake mũthuri nĩ ambĩrĩria wake. Rĩu nĩ gwakĩhapenire ngĩroka mũciĩ ũcio rũcinĩ tene nĩgetha tũgĩthiĩ na pastor tũkĩrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngĩkora nĩ kũritũhire. Na tũgĩkinya kanitha-inĩ tũgĩkora mũtumia wa mũtungatĩri gĩti-inĩ nĩ kũhe arahe andũ sakaramendi kuma na gĩathĩ kĩa Mwathani. Ona reke social media itakinyĩte kuo hĩndĩ ĩyo. Ngĩhiũha ngĩteng'era ngĩrũgama harĩ mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa kwaga gũconorithia maguta ma Ngai. Ndũkanaconorithie maguta ma Ngai. Ndũkanaconorithie mũndũ wa Ngai. Ithuĩ kũmwe twanathiĩ na tũkaga kwarĩrio, ũgaconorwo mũthenya barigici riũa rĩarĩte, na atumia arĩa maconoraga athuri ao makahũra rũhĩ mũno na magakena mũno. Kũmwe twanathiĩ tũgaconoka. Ngĩra andũ ũkai, ũmũthĩ tugire tũgarũrĩre hanini, ũthĩnjĩri-nĩ wa nyũmba ĩmwe. Nĩ tũnengerete kĩhoti mũtumia ũyũ, ũmũthĩ tugire tuone ũrĩa atumia mangĩheana gĩathĩ. We, kanitha wothe rĩu ũgĩũka makiuga moima hamwe, ithuĩ tũgwĩciragia no mbara ĩrĩa ĩho. Nake mũtumia agĩkorwo no mũtumia mũũgĩ agĩtĩkĩra gũcooperate naniĩ. Ngĩmwĩra reke ngũnyitĩre thani wega ũheane mĩgate wega. Ona takĩrĩ mũgate wakwa waheanagwo na nĩ mwĩrĩ wa Mwathani. Tondũ ndiendaga gũconorithia na ndiendaga mũtungatĩri ũcio aconoke. Nĩ ndendaga kũmũtĩithia. Ngĩmwĩra mamu, tiga kũmaka, reke tũheane gĩathĩ. Na tũkĩheana. Na ngiuga ona ũmũthĩ tũbangĩte ũndũ ũyũ tũmũrorete mũno, tũrore ũrĩa mũngĩtwara kanitha inyuĩ atumia. Mũtumia wa mũtungatĩri nĩwe ũgũtũma mũtungatĩri amũkĩre, mũtungatĩri ũka wamũkĩre mũthuri wake.
Mũtungatĩri agĩgĩũka enyihĩtie akĩamũkĩra kuma harĩ mũtumia, nĩ anyiha, mbara yathira. No nĩ kũrĩ atumia irimũ manĩkaga mbara kwanĩka, na no kũrĩ athuri irimũ manĩkaga mbara kwanĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio wa ũtũgĩru na hinya nĩ watũmire maũndũ maritũ mũno mekĩke na moneke, ariũ na ithe witũ. Na nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩ arũire mbara ĩyo na ĩkĩhĩtũka. Na niĩ mũtungatĩri ndaconorirwo maitho-inĩ makwa, ndietĩkĩrire aconoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hinya ũyũ na wathani nĩ wendekanaga nginya thĩinĩ wa mĩciĩ. Na wĩ mũtumia no ũrumithie rũciaro rwaku. Wĩ mũthuri no ũrumithie rũciaro rwaku. To tũraria hinya ũyũ na wathani kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ na makambuni-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa mũtungatĩri ũcio onire ũrĩa ndeka, aturirie maru akĩambia kũhoya. Akĩra Ngai ndũkanareke ũũgĩ ũyũ ũkorĩra thĩ. Ndũkanareke ũtungata ũyũ ũkorĩra thĩ. Narĩ my senior pastor. Ndũkanareke ũtungata ũyũ ũkorĩra thĩ. Tondũ ningĩ aconoka. Nĩ kũrigwo kana ngũthi gwĩtia mũtumia gĩathi na mbere na kũheana ndĩkĩmwĩnyihĩrie, kana tũngĩeka atĩa. Na mbara nĩ ikiumire mũciĩ, na mũtumia nĩ athire mwaho ũyũ, na mũthuri nake mwaho-inĩ ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ hinya na wathani nĩ ũrehage thĩna. Thutha ũcio mũirĩtu wa ũrĩa mũkũrũ nĩ kũgũrũka agũrũkire. Mwanake wao warĩ university, narĩ semester ya mũico, atigĩtie mĩeri 2 eke kĩgerio, akĩingatwo for good university. Mbara nĩ ciambĩrĩria, ruo nĩ rwambĩrĩria. Ũhinya ũyũ rekei ndĩmwĩre ũngĩona nĩ kwambĩrĩria kũng'ang'anwo, nyiha. Ona bũrũri-inĩ, ona kanitha-inĩ, tondũ nĩ ũkũrĩa rũciaro rwaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Niĩ nĩ ndĩkũnjaga, reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ ndungata ya Ngai Daudi yaiganĩrire gĩkabũ na nĩ mũthamaki, gũtirĩ mũndũ ũtangĩiganĩra gĩkabũ. Angĩkorwo nĩ ndungata ya Ngai mũhunjia mũnene, mũtũmwo mũnene, Paũlũ, waiganĩrire gĩkabũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩiganĩra gĩkabũ. Ũthamaki ũyũ ti wa kwĩyambararia, ariũ na ithe witũ. Ona ũkĩgũthũkaga ũguo ngũthũkaga, ũngĩrora handũ wone handũ kĩgongona kĩa Ngai gĩkũmũca, nyiha ona kaba ũiganĩre gĩkabũ, ũrutwo na nja we. Na ndũkaire ngoro kana ũigue thoni. Ndũkaire ngoro kana ũigue thoni. Tondũ thamaki ũyũ nĩ ũbataraga kwĩnyihia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atungatĩria makĩgeria gũthaitha mũthamaki, makĩmwĩra mũthamaki, twagũthaitha, rĩrĩ tirio ihinda rĩaku rĩa gũcina ũbumba. Nake mũthamaki akĩrakara, na agĩkorwo arĩ na rũgĩo guoko rwa gũcinĩra ũbumba, anyitĩte na guoko.
na gikorwo ni arakaritio ni athinjiri Ngai acio o arakarĩire maguta ma Ngai akiumirirwo ni maguthithi mbere ya athinjiri Ngai o kuu nyumba ya Jehova thiini mwena wa kigongona ndũrĩ itherũ kia ũbumba ona kiagĩta ũkũrĩre onire ni ahũrwo na mangũ. Maandĩko maroiga nake Azaria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ona athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ othe makĩmũrora makĩona atĩ nĩ mangũ enamo thithi, nao magĩkĩmũikia na nja narua ehere hau. Onake we mwene akĩhiũha kuma nja tondũ nĩoĩ watho, nĩgũkorwo Jehova nĩamũhũrĩte. Mbara ici ciana tũkora makanitha-inĩ, ciana tũkora mĩciĩ-inĩ na ciana tũkora bũrũri-inĩ. Mũthĩnjĩri Ngai nĩarũgama ithenya rĩake rĩa ũthĩnjĩri, mũthamaki nĩarũgama ithenya-inĩ rĩake rĩa ũthamaki. Ta thikĩrĩria wega na ũnyite. Mũthamaki ndarĩ hĩndĩ agacirithĩrio kũhunjĩria andũ makaga kũhonoka. Na ũnyite wega hau. Agacirithio na ũthamaki wake. Ndakũnengera ũthamaki-rĩ, nĩwekire maũndũ marĩa monagwo me mega nĩ Jehova ũthamaki-inĩ. Mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ hĩndĩ agacirithio atĩ nĩ kwaga gũthamakĩra ciana cia kĩrĩndĩ, no nĩ akacirithia atĩrĩrĩ, ndagũtua mũthĩnjĩri Ngai-rĩ, nĩwathĩnjire ngoro cia andũ aya igĩkinyanĩra ũthamaki-inĩ, nĩwahunjĩirie meciria ma andũ aya makĩgarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Onawe-rĩ, ũgacirithio na ũndũ waku. Nĩndakũhete indo cia kũnyitĩrĩra nyũmba yakwa, no wacirutaga ũkĩnegenaga na ũgĩthũkio meciria nĩ itoi. Watigire nĩkĩ? Ĩhĩ nĩ kũigua ndaiguire. Ũkahana Adamu na Hawa, nĩ mũka ũrĩa waheire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ agacirithĩrio na wĩra ũrĩa ahetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo hetwo kĩheo kia production ta gĩkĩ kĩhetwo mũgwanja, nĩabangaga show wega na igakinyanĩra wega. Ndieciragia atangĩhota. Ndakorio kwaga gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ akahunjia. Ndakũhe ũũgĩ wa production-rĩ, wekire atĩa? Nĩwandekire wega, nĩndatũmire kiugo gĩkinyĩre andũ wega. Mwathani arogocwo. Onawe ũgacirithĩrio wĩra ũcio waku. Ariũ na ithe witũ, kĩgongona kĩa hinya na wathani gĩethanĩte mĩciĩ-inĩ gĩkanina mĩciĩ, gĩethanĩte makanitha-inĩ gĩkanina makanitha, gĩethanĩte bũrũri-inĩ gĩkanina bũrũri. Kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ ũhinya ũtarahũthĩka, na thĩna ũracoka kũrĩ rũciaro rwitũ. Thĩna ũracoka kũrĩ ciana citũ cianake na cia airĩtu. Ndakwĩra ona ũmũthĩ ũyũ, to mũtungatĩri ũcio nĩacokire akĩhurũkio nĩ Jehova, rũciaro rwake nĩ ta rwathirire. Mwathani arogocwo. Tondũ mũtumia wake ndakinyanĩrĩtie ithimi cia kũheana gĩathĩ, no nĩarerwo nĩ andũ, wewe ni bibi ya pastor, unaweza no wamũre gĩathĩ na andũ marĩe na manyue ndibei, na no wĩke ũguo, ona ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma kĩrĩndĩ, no wambararie gĩkombe na igũrũ, uge gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe, ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ tondũ wakwa, nyuanĩrai. Ũyũ nĩguo mwĩrĩ, naguo mũgate ũrĩa ũkũnyarirĩka nĩ tondũ wakwa. Jesũ akĩwenyũra akĩũnengera arutwo, rĩanĩrai. Mũtumia akĩona nĩakinyanĩire ũguo, akĩninithia ciana ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ciana cia thakame yao na mũthuri ũcio ikĩagĩrwo handũ.
tondu wa uhinya uria urenda kuhuthirwo. Maundu maya maroneka makanitha-ini, maroneka micii, ona makoneka nginya mawabici-ini maria manene. Andu a Ngai ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, ndiũĩ kana nĩ tũraigua. Nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wa kũhunjia naguo. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo hinya wa mbeca na makaheo kĩheo gĩa kũruta, ndacomplainaga. Igongona rĩothe angĩtua kũruta ndacomplainaga, na ndanegenaga, na ndarutaga rĩ nuthu, ona ngoro-inĩ ndarutaga ĩ nuthu. Mwathani arogocwo. Ndakũhe mbeca rĩ, wekire atĩa nacio? Nĩ ndarutaga igongona rĩna, nĩ ndanyitagĩra wĩra wa Ngai na ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mangĩka ũndũ o wothe nĩgetha maathane. Mũthamaki icio nĩ point ingwenda wandĩke handũ, na nĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ producer witũ Mũgwanja, na Ngai akũrathime, tondũ ici nĩ point ngwenda wandĩke no cikue meciria-inĩ ona ngoro-inĩ yaku. Point number 1 ĩroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ mangĩka ũndũ o wothe nĩgetha maathane. Kĩgongona kĩa hinya na wathani. Point number 1. Na nĩtwathoma ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ ũyũ warĩ mũthamaki, na nĩ aingĩ athamaki arĩa mendaga gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba. Ona Jeroboamu wa Nebati githĩ matiakĩrĩ ho, nake athire kuorota mũndũ wa Ngai ũguo guoko gũkĩũma. Mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, ũrĩa wanyaririrwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na agĩkorwo nĩ muoyo wa mũndũ ũcio, nĩ kĩimba kĩa mũndũ ũcio acaragia. Rĩrĩa ihĩ ciake ciakĩgĩrire kĩimba kĩu harĩa gĩathikirwo kiugo no kĩagathikwo hau. Nĩ kũrĩ andũ magũcaragia mathikwo nawe. Nĩ twarega arĩa macaragia mĩoyo itũ. Tũkue ihinda rĩtarĩ ikinyu nĩ twahũndũra gĩkuũ kĩu na kũrĩo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ no meke ũndũ o wothe. Point number 1. No meke ũndũ o wothe nĩgetha mone wathani. Matimakaga kana nĩ ciana igũkua, kana nĩ athuri megũkua, kana nĩ tarĩu ona makanitha maingĩ, na nĩ mũgwĩtĩkani nani, nĩgetha ũkinye level ya gũtuĩka nĩwe Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Makanitha maingĩ nĩ kũhakanwo kũhakanagwo, tondũ nĩ kambĩni ĩkagwo, na Ngai ndakanareke Theophilus ikinye hau. Bwana asifiwe sana. Point number 1. Kũrĩ na andũ mangĩka ũndũ o wothe nĩgetha maathane. No meke ũndũ o wothe nĩgetha mone wathani. Point number 2. Nĩ makoragwo na spirit ya kũdominate. Mendaga kũdominate. Okorwo nĩ kanitha-inĩ makadominate. Okorwo nĩ mĩciĩ, atumia makadominate, athuri makadominate, na ciana ciumiaga. Mwathani arogocwo mũno. Roho wa kũdominate nĩguo makoragwo naguo. Mwathani arogocwo. Point number 3 ĩrĩa ndĩrenda wandĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mahũthagĩra hinya ũcio ũũru handũ ha kũũhũthĩra wega gũtungatĩra andũ. Hinya ũcio maũhũthagĩra ũũru handũ ha kũũhũthĩra wega gũtungatĩra andũ. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mahũthagĩra hinya ũrĩa marĩ naguo ũũru handũ ha gũtungata andũ a Ngai, makaherithia andũ a Ngai na hinya ũcio. Andũ magatũũra marĩraga, andũ magacaithio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
na nĩ tondũ wa maithori maya na ithuĩ Ngai agatũthagathaga mũthenya wa Friday nigetha tũhere mehia marĩa marĩ bũrũri-inĩ ma maithori marĩa makinyĩire Ngai nĩ ũndũ ũtangĩtaũkĩka. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ aya mekaga nĩ marekagĩrĩria roho wa guoya. Maguoyohagia andũ na makamonia o matikinyanĩire tao. Roho wa kũguoyohio ũcio nĩ ũthenge mĩciĩ-inĩ, ũthenge makanitha-inĩ, ona ũthenge bũrũri-inĩ. Tũtige kũguoyohio. Na arĩa maranjigua mũnjigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maguoyohagia andũ nigetha monie andũ aingĩ atĩ matikinyanĩire tao. Mũtigetĩkĩre kũguoyohio ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũthuri no aguoyohio nĩ mũtumia agetanaga ũgetĩka. Mũtumia no aguoyohio nĩ mũtumia. Mũtumia no aguoyohio nĩ mũthuri. Na ndona kĩndũ kĩũru ta hinya ũyũ ũkĩgĩa na mũtumia wendete gwathana. One wa gwaku nyũmba. Mũthuri ageragia kwĩgarũra ũguo akaremwo. Kwendaga arĩa kichwa ngumu ta gĩthire. Wa Nding'ũri na Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mahotaga gũkiria andũ arĩa othe maroka mũgarũ nao. Nĩ mahotaga gũkiria andũ arĩa othe maroka mũgarũ nao na arĩa mararegana na matua mao. Ũngĩregana na matua mao nĩ ũgũkirio. Kanitha-inĩ ũregana na matua ma chairman wanyu. Mũciĩ ũregana na matua ma mamu wanyu na baba wanyu. Ai. Makiragia andũ othe arĩa marathiĩ mũgarũ na matua mao. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Makiragia andũ othe arĩa marathiĩ mũgarũ nao na matua mao. Tarĩu andũ a 80 aya moimĩte mũthamaki ũyũ thutha Uzia. Nĩ kũmũgiria tu mamũgiragia. Tondũ nĩ monaga gũtiagĩrĩire. Arakario nĩkĩ? Na maguta marĩa aitĩrĩirio nĩ mothamaki ti mothĩnjĩri. Waitĩrĩrio maguta mothĩnjĩri reke makorwo marĩ mothĩnjĩri. Waitĩrĩrio maguta mothamaki reke makorwo marĩ mothamaki. Tondũ ũgacirithĩrio ũndũ-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ aya nĩ marĩagwo nĩ ng'aragu ya ũtongoria. Ũguo nĩgetha marĩe mahũne ng'aragu-inĩ ya ũtongoria, tondũ nĩ marĩagwo nĩ ng'aragu ya ũtongoria. Nĩgetha marĩe mahũne manyua thakame cia andũ. Kaigua ũcio nĩ oragĩrwo na hau, cio nĩ oragĩrwo na hau, nĩgetha ng'aragu ĩno ĩkĩmoime. Tondũ nĩ ng'aragu ya ũtongoria. Ũguo mũndũ no eke anything
Ngai arotuteithia aturute kĩoho-inĩ gĩkĩ. Na Ngai arotuhonokia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa magongona marĩa mararĩ andũ, makarĩa ciana citũ, makarĩa aciari aitũ, na makagera ngero mũno. Kĩgongona gĩkĩ kĩa hinya na wathani nĩ kũrĩ maũndũ ngwenda gũgũtarĩria ũnyiti ũrĩa gĩkaga. Nĩ kĩrĩ ũũgĩ wa kũgayũkania, na nĩyo ngwĩrire ũhoro wa divine and rules. Nĩ kĩrĩ ũũgĩ wa kũgayũkania. Gĩa kanitha nĩ kĩgayũkanagia family, gĩkagayũkania mĩciĩ, gĩkagayũkania makambuni, gĩkagayũkania mabũrũri. Andũ othe no moragane magayũkanĩtio nĩ kĩgongona gĩkĩ. Na nĩkĩo kuona nĩ ũgwati mũnene mũno andũ magayũkanĩtio bũrũri-inĩ, andũ magayũkanĩtio matũũra-inĩ, andũ magayũkanĩtio makanitha-inĩ, ona bamĩrĩ-inĩ, nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa hinya na wathani kĩragayũkania andũ. Na andũ acio magaya naya moka mũrengo ũyũ naya mũrengo ũyũ, ũkona nĩ maroragana. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩa hinya na wathani kĩgayũkanagia family, mĩciĩ, kanitha, kana ona bũrũri. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo. No tũremwo nĩ gũkinya harĩa athĩnjĩri Ngai aya makinyire, makĩmenya nĩ mekuma Uzia thutha, nĩgetha mamũkanie ũhoro wa gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba kĩgongona-inĩ gĩa gũcinĩra ũbumba. No ithuĩ no tũkinyie ũhoro na maru. No tũkinyie ũhoro na maru, ariũ na ithe witũ. Tũtikwĩnyitanĩria moko ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu. Kũherethu nĩ arĩtie ũhoro ũcio. Tũkue ta irimũ, ũcio ũhoro nĩ twarega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgayũkanagia mĩciĩ, gĩkagayũkania family, gĩkagayũkania kanitha, gĩkagayũkania makambuni. Ũkona kambuni ĩrarĩ nene nĩ yagayanio, nĩ yambia gwatũkanga. Ũkona bũrũri nĩ wagayanio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngwĩciria nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Teke twambe tũrore maũndũ marĩa kĩgongona gĩkĩ kĩrehage. Tondũ kĩna maciaro makĩo. Na tũrĩ ũrutani-inĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ. Na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Na ũhoro ũyũ wa andũ kwenda ũnene na kwenda kwaga gũkĩrwo nĩ ũgayũkanagia family mũno. Nĩ ũthiĩ ũgakora mũtumia ndarenda gũkĩrwo nĩ mũthuri wĩra-inĩ ũrĩa mararuta. Ũgakora mũthuri ndarenda gũkĩrwo nĩ mũtumia wĩra-inĩ ũrĩa mararuta. Ũkagĩa na macindano. Ũgakoraga mũtumia ena ũiru wa mũrũme, ũgeciragia nĩ ũiru wa wendo. No ti ũiru wa wendo, nĩ ũiru wa kĩheo. Gũkagĩa na njatũkano.
uiru wa tungata ukagĩa tondu renda gũtuĩke nĩwe ũyũ nake arenda gũtuĩke nĩwe koigi ũteragwo uiru ũgatonya kĩgongona kĩa uiru gĩgatonya haha uiru watonya nyamũkano ĩkagĩa nyamũkano yagĩa yatherema ĩgaciara ũgwati Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ũgwati wakĩoneka rĩ ti gũthera gũtheraga nĩ gũthaha gũthahaga tondũ nĩ thakame itĩkaga nĩkĩo igua rĩngĩ mũthuri nĩ abanga kũragwo nĩ mũtumia mũthuri nĩ abanga kũraga mũtumia na ciana ũgakora mũthuri nĩ atũmanĩrwo rĩngĩ onokorwo nĩ kanitha-inĩ chairman kana mũhunjia ũgakora maũndũ maingĩ nĩ arabuatwo nĩ aroimwo thutha Ngai nĩ atũteithie Tereke tuone maũndũ marĩa kĩgongona gĩkĩ kĩrehage. Kĩrehage ki? Kĩrehage njatũkano iria irehage gũthaha kwa maũndũ. Na njatũkano ya therema ĩciaragwo ũgwati. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kĩrehage ũkunderu wa maũndũ. Nĩ kĩrehage ũkunderu wa maũndũ. Na kĩrehe ũkunderu wa maũndũ gũkũra gũtionekaga. Tau kĩgongona gĩkĩ kĩa wathani na ũhinya kĩrehage ũkunderu nginya biacara-inĩ tondũ ũhinya nĩguo ũrahũthĩrwo. Kona biacara nĩ ihatĩrĩrĩkire mwena ũyũ, makambuni nĩ mahatĩrĩrĩkire mwena ũyũ, mũciĩ nĩ ũtharũkire, ũru nĩ wonekire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkunderu wa maũndũ ũrĩa ũrehage kwaga ũthii wa na mbere kana kwaga gũtherema. Na ngwĩciria tũrĩ o hamwe. Na kĩgongona gĩkĩ kĩa hinya na wathani no kĩrehage mwĩtĩo. Na kĩrehage mwĩtĩo mũritũ mũno nginya wa gũtunyana. Tondũ rĩ kũndũ ũngĩroria andũ. Nĩo mena seal ya maratathi marĩa metagwo tĩri. Mĩgũnda ĩgatunyanwo ĩ. Manyũmba magatunyanwo ĩ. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Ũkaigua mũndũ aroima na gũkũ rũgũrũ rwa ngari agoka gũtunyana mũgũnda Kiambu. Ũkaigua mũndũ aroima Kiambu agathiĩ gũtunyana mũgũnda Gĩthii. Tondũ nĩo mena seal. Haiya. Mwĩtĩo wa niĩ ndĩ wathani-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩa ithe witũ. Ũkunderu wa maũndũ ũrĩa ũrehage kwaga gũtherema. Gĩkarehe mwĩtĩo ũrĩa ũciaraga nginya hinya wa ũtunyani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa kwaga kwĩnyihia wĩho tondũ kwaga kwĩnyihia na mwĩtĩo nĩ itwaranaga. Mwĩtĩo na kwaga kwĩnyihia. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Hingũriai maitho muone
uria Jehova Ngai agwete kuruwirira bururi uyu, uria Jehova Ngai agwete kuruwirira athuri a bururi uyu, na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, tondu matire na mumarumbuya, matire na mumaruwiriri, tutire na mutwaririria. Ngai no utwaririria riwe, tutire na mututeteri. Ngai no ututeteirie riwe, tondu wa hinya uria andu menaguo. Undu uria ungenagia ni ati mundu ni athiraga. Tiga guo muga mbeca ni ithiraga, tigaga ikuga mbeca ni ithiraga. Ona mundu ni athiraga. Menya mundu ni athiraga. Tiga ikuriganirwo. Thimo yugite thumbi ndituraga mutu umwe tene na tene. Thumbi ndituraga mutu umwe tene na tene. No ni na ni umuthi ni ngukwira ta mundu wa Ngai, ona mundu ni athiraga na ni akuaga. Mundu ndaturaga, ugai ameni. We muthamaki ndugutura. We Archbishop Dr. John Githire ndugutura haha. Na thumbi no ithenge, kana thumbi yage guthenga ukue nayo. Wagage gwitwo former Archbishop, witagwo arari Archbishop Dr. John Githire. Either hurukirio wabici-ini ni Ngai, kana hurukirio nja ya wabici. Uguo ona mundu ni akuaga. Tigai mwitio. Tigai uhinya ucio murahuthirira andu a Ngai. Kwi Ngai uraganaga, na kwi Ngai wikaga maundu. Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Na nie ti nie njuraganaga. Wa nie ndingikuhoera okue tondu riri. Nie wira wakwa ni kuhunjiria uremi ucio waku, ugaruruke uhonoke. Tutungate Ngai. No ndukugia thini ya Ngai, ndukugia andu a Ngai, mbirira ni ciathamitie kanua. Igitumia guo menyera ndigatumie nawe. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni aigue. Mundu uria kwenda guthikiriria ni athikiririe. Mwitio waku no thaka ucio waku wa indo cia kuiya cia gutunyana na uhinya, cia kigongona giki kia hinya na wathani, uthaka ucio ni uguthira. Liri ugathengerio ni Ngai, ukahanaga maitho tari makumbirwo haha iguru, tari makuigirirwo haha. Nona uria macicio maigagirirwo haha, maitho makoyo makana tari kuigirwo handu gaikaraga uguo. Ngai uyu ndari itheru. Ngai uyu ndari itheru. Ukehumba thutio na ya 195 na thumuni, ikoneka tari scarecrow icuritio gakuo. Tondu riri wa Jehova ni wakwehereire. Kei tuikare kiugo-ini kia Ngai na twikire gacati ta gaka ga 10. Ta gaka ndareheirwo kuma Amerika ni andu aratakwa. Na riu ni kanyihirie andu a Ngai. Ni ndiraria muno. Ukaiganira. No wikire thuti, skirt suit, ona ya million, ikoneka tari kuhocie hocetie ho. Tari scarecrow ikiritwo kimakia thia, gikiritwo kimakia thia itikare mboco. Tondu riri wa Jehova ni ukwehereire. Utugi wa Ngai ni ukwehereire. Hallelujah. Kuri mari nyitirirwo na miti micemanio-ini.
ona kuri marithiira bata munyinyi micemanio-ini tondu riri wa Ngai ungikweherera ruo ruria rwi thiini rwikiraga mundu thoni ni rurekagiririo gutikona breki cia mathugumo ona cia kiero kinene nekiona andu makioho ndaipa andu agima ni kuherithia andu a Ngai Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa ũhinya na wathani ingira nanie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli Ezekieli 28 na nĩtũmĩthomaga ĩrĩ o haha Ezekieli 28 Ezekieli 28 raini ya 17 guthoma karaini kau ngoro yaku nĩ yatũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa ũthaka waku ũgathũkia ũũgĩ waku nĩ ũndũ wa gũkenga na tondũ ũcio niĩ ngũikĩtie o thĩ tĩri-inĩ ũikĩtio thĩ tĩri-inĩ wĩ muoyo nĩ Ngai wambĩrĩirie kũnunga ona ũgĩthiaga na magũrũ ukaigua na mũthuri ũcio nĩ anunga tũmathugumo ũcio mũtumia ngũikĩtie o thĩ tĩri-inĩ na ngakwaragania thĩ mbere ya athamaki nĩguo makuone Mwathani arogocwo kĩtũthomera-inĩ ĩno ya 18 tũthenge tondũ wa ũrĩa waganu waku ũrĩa waneka ũingĩhĩte wa ũiti wa thakame wa ũtunyani wa ũhahami na ũndũ wa maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu ma wonjorithia waku-rĩ ta thikĩrĩria haha kũndũ gwaku kũrĩa kwamũre nĩ gũthahĩtio na tondũ ũcio niĩ naniĩ ngũgwatĩtie mwaki o kũu thĩinĩ waku naguo nĩ ũgũkũnina piũ na niĩ ngũgarũre ũtuĩke o mũhu mũtheri gũkũ thĩ ũkĩonagwo nĩ andũ othe arĩa makwĩroreire magakwĩrorera ũguo makwaya mũndũ gĩthirĩ nĩ athira ũcio gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na tondũ etagwo wa Waithĩra mwega nĩ athira ona tondũ ararĩ mũndũ karaũ nĩ anyihĩrĩra arageria kuga nĩ Jimu na ti Jimu ona ithuĩ no tũthiaga kũhũra cuma kũrĩa tũnganaga na nene kũu oni njoyaga maita matatũ ngathiĩ tondũ nĩ ndĩyendete hanini Mwathani arogocwo na ngateng'era hanini ndinogagia mwĩrĩ ũyũ na maũndũ na ndaigua ndikuoya ngaikara ndirabocwo nĩ mũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ waigua kiugo ũrĩa kĩoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 28 raini ya 17 na 18 tandĩka hau no kururire atĩ ngoro yaku nĩ yatũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa ũthaka waku ũgathũkia ũũgĩ waku nĩ ũndũ wa gũkenga na tondũ ũcio niĩ ngũikĩtie o thĩ tĩri-inĩ na ngakwaragania thĩ mbere ya athamaki nĩguo makuone haleluya tondũ wa ũrĩa waganu waku ũrĩa waneka ũingĩhĩte na ũndũ wa maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu ma wonjorithia waku-rĩ wonjorithia nĩ kĩĩ githĩ ti biacara iria mũrahũra citarĩ cia Ngai kũndũ gwaku kũrĩa kwamũre nĩ gũthahĩtio na tondũ ũcio niĩ naniĩ ngũgwatĩtie mwaki o kũu thĩinĩ waku naguo nĩ ũgakũnina biũ na niĩ ngũgarũre ũtuĩke o mũhu mũtheri gũkũ thĩ ũkĩonagwo nĩ andũ othe arĩa makwĩroreire marĩkwĩroragĩra makwĩga tahiũria mũtwe ũguo wĩ hau na kaĩnja na mambĩrĩrie kwaria thimo cia Gĩkũyũ na kaĩnja batikere njamba tikere nĩ rũndagwo nĩ mũcakwa andũ aitũ gũtirĩ ũndũ ũtonwo
Oigwo Mũgĩkũyũ oiga ũguo, njamba ti ikere, njamba nĩ rũndagwo nĩ mũcakwe, na gũtirĩ ũrirũ ũtonwo. Ũkaingĩra maandĩko-inĩ maya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Ũyũ nĩ mũrata wa Ngai, onawe wĩ mũrata wa Ngai. Na arata Ngai mariĩragĩrwo nĩ Ngai. Hey. Arata Ngai mariĩragwo nĩ Ngai mũno, na magitagĩrwo nĩ Ngai, na mahithagwo nĩ Ngai. Ithe ndikwĩrire Mũthamaki Jehoiakini ona atarũra gĩkũnjo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, kanua karĩa karathĩte no gathire na mbere kũratha, guoko kwa Baruku kũrĩa kwandĩkĩte no gwathire na mbere kwandĩka, naguo thamaki ũgĩthengio thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa Sedekia. Mũriũ ũrĩa warĩ wa irigithathi wetagwo Koni warĩ oĩ ũthamaki tondũ wa ũtũrĩka wa ithe, ũthamaki ũgĩthengio kwao. Ũmũthĩ tũreciria tũkũhanda ũthamaki na tũhandĩre ciana citũ ko. Tũtigwathwo nĩ inyuĩ na ciana citũ igathwo nĩ ciana cianyu, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumekataa, hata watoto wetu wamesoma. Kana tiguo andũ a Ngai? Kahau mũtaroiga ameni. Bũrũri ũyũ ti wa Royal Family, ũyũ bũrũri. Makanitha ti ma Royal Family. Bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai mũnene. Ngai ũngĩruta Danieli kũrĩa mũruta. Oige mimi ndiye Daudi, mwana wa Jesse. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Hallelujah. Ngai amũrathime. Na Ngai amwĩke wega. Niĩ njaragia ngaheana ũhoro ndiĩ kana maicani nĩ akĩrugĩte sapa, ngathiĩ ngerĩra ngakoma, na ndirĩ mĩrĩre mĩingĩ, no gakima ka mũtu wa gĩthĩi tondũ niĩ nĩndĩrĩmagĩra mbembe ciakwa, na tũnyeni twega twa kĩenyenji tũrugĩtwo na tũmaguta twa ng'ondu. Ugai ameni. Ngerĩra ngakoma. No ũhoro ndĩmũheire, na no ngũmũhe ũngĩ laini ya kũmwĩkĩra hinya. Ingĩra thĩinĩ wa Isaia 14. Isaia 14. Na ũkandĩka wega tondũ nĩngakũria kĩũria. Isaia 14 rĩ, haha kwambĩrĩria 12. Nĩ mũrandĩka? Samueli Njenga nĩ ũrandĩka maandĩko maya kana nĩ ũnjũrie tũrathomete ha? Mũrũ wa Njeri nĩ mũrandĩka maandĩko? Na ndũkanjũrie harĩa twathomete andĩka, ũthiĩ ũthome na wĩririkane na ũthome ibuku rĩu rĩrĩ othe. Haya, rĩu ndĩ Isaia 14 mũraini wa 12. Kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ, ũkoima igũrũ. Ningĩ we wahomirie, hau ũnyite mũno. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. Ũmũthĩ wĩ njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, andũ maroiga nowe, anga wanagwa thĩ mwĩrĩ ũgathira, ũkoima igũrũ. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 13. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ,
ngwĩyoera thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yakwa, ngũhaica nginye tũturi tuothe twa thĩ. Ndirĩ kũndũ itekũgĩa na mĩgũnda, ndirĩ kũndũ itekũgĩa igweta. Ngũhingũra ithĩnjĩro ciothe cia ng'ondu na cia mbũri, hakuhĩ ũhingũre cia andũ ũriganĩirwo. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, gĩkĩrũke njata cia Mũrungu, gĩtingĩkĩrũka njata cia Mũrungu. Na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ, o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na muge ameni ithatũ njĩtĩkie twĩ hamwe na inyuĩ. Ndigakorwo ndĩ haha ndĩ nyiki, ndĩreciria twĩ kanitha, no korwo rĩngĩ nĩ ũkomire. Mwathani arogocwo. Kei ndĩmũthomithie na ndĩmwĩre tondũ nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Kaĩ we njata yake warie we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ. Mwathani arogocwo. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, nĩ andũ a Ngai wahomia, nĩ andũ a ndũrĩrĩ wahomia, nĩ atumia a ndigwa wahomia, nĩ athuri a ndigwa wahomia, anga wanatemengwo kabacanio na thĩ. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginyĩre bamĩrĩ iria ndongu mũno, nginyĩre andũ arĩa marĩ hinya mũno, nginyĩre andũ arĩa marĩ ũtonga mũnene mũno. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ, ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ, ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ, gĩkũrũke njata cia Mũrungu, gĩtigũkĩrũka. Ndũrĩrĩ nĩ irĩrĩte nĩ gũtunywo indo ciao, andũ nĩ macaĩte nĩ gũtunywo mĩciĩ yao, andũ nĩ macaĩte nĩ gũtunywo mĩgũnda yao, nĩ ũthamaki ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ũhinya na wathani. Na kanitha-inĩ muoka na sadaka nene mũtiĩragwo, ke ndĩmwĩrĩre haha to haha ti kaingĩ mũhothaga. Haha ona no hũrĩre andũ atatũ ana, no njĩre Robert, we tanjikia cia maitho. Mwathani arogocwo. Tanjikia he andũ ndĩrenda kũguthũka, no njarie na Ellen arĩa kũrĩa Spain ndĩmwe, we mũndũ wa Ngai, ndikũhumbwo kanua na ihaki njage kwaria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime. Gĩtĩ gĩaku gĩtigũkĩrũka njata cia Mũrungu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mwana angĩhoya ithe-rĩ, mũgate ahũtie-rĩ, ndangĩmũnengera ihiga. He handũ tũtathomaga tũkinyagia hau, tũkerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru nĩ mũheaga ciana cianyu indo njega iria metia-rĩ, Ithe witũ wa igũrũ angĩkĩrĩrĩria atĩa gũtũhe kĩrĩa ithuĩ twahoya. Ngai twehererie ũthamaki ũyũ wa kĩa hinya na wathani. Tũhoete Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ, ũgarũre andũ aya ũmahonokie, arĩa me makanitha-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ, ona arĩa marĩ na mawabici marĩa marĩ namo manene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, thĩinĩ wa raini ya 14 ya 15, no rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma. Nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Nao arĩa othe marĩkuonaga-rĩ, magagũkũrĩra maitho, mecũranie ũhoro waku, makiugaga atĩrĩ, anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine. Anga ũyũ nĩwe watũmaga thĩ ĩinaine, na agĩtũma mabũrũri marĩa mothe mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Ũyũ nĩwe woigĩtie kũgũra mĩgũnda Kenya nuthu. Ũyũ nĩwe woigĩtie kũgũra manyũmba Kenya nuthu. Ũyũ nĩwe watũmaga athamaki mainaine.
tengeranĩtie na mothamaki marĩa marĩ hinya. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Owe ũrĩa watũmire thĩ yothe ĩtuĩke o ta werũ mũtheri, na akĩng'aũrania matũũra mayo, ningĩ ũrĩa ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mũciĩ. Rĩu no menya nĩ tũbatiĩ kũmenya kana athamaki arĩa mekuo nĩ marohorana. Ndikĩũĩ, no rĩu hau nĩ tũgũkĩmenya baadaye. Ugai amen. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri tũrĩa ũrirũkaga, nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa. Riri ũrĩa twĩ naguo ti thayũ twĩ naguo mĩciĩ tũingatirwo. Ti thayũ twĩ naguo mawĩra-inĩ tũnyarirĩtwo tũkanyarirĩka. Ti thayũ twĩ naguo na bũrũri-inĩ tũhinyĩrĩirio nĩ kĩgongona kĩa ũhinya. Tũtunyĩtwo indo citũ, tũtunyĩtwo mĩgũnda, tũranyarirĩrwo thigino itũ. Riri ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Mwathani Jesũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũthomera-inĩ ĩyo ĩngĩ ya Isaia, tondũ tũtigĩtie hanini kũrĩkia tũinũke. Ngũthomera raini ya 18. Athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago. Gũkũ kwarĩ athamaki mathamakaga, na tiga ũguo, mathamakaga mĩaka 30, mĩaka 24, makometio, magakomio, makahorerio nĩ mwene ũhoti. Haleluya. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ to thũmbĩ yumaga mũtwe, ona gĩkuũ nĩ gĩũkaga gĩgagũkora. Ndũĩ ndũrerwo no ũkue. Reke ngwĩre no ũkue, ona ni no ngue, no ti thaa ici baba. Andũ aya matihonokete othe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago, o mũndũ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo, ugai na hinya, mbĩrĩra. Ndĩrona ta twĩ njatha-inĩ. Ugai na hinya, nyũmba yake ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Kabacio mathikĩtwo. No rĩrĩ, we nĩ gũteo ũtetwo oro ũguo, ũgaikio haraya na mbĩrĩra yaku, ũgatuĩka o ta kĩhuno kĩ magigi, na ũkahumbwo nĩ simba ithecangĩtwo na hiũ cia njora, na igaikio irima-inĩ kũrĩa kwĩ mahiga, ũgaikara ta kĩimba kĩrangĩrĩrie thĩ na magũrũ. Nĩ ũthamaki, tũraria ũhoro wa magongona marĩa mararĩ andũ a Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa hinya na wathani. Maũndũ marĩa ũtangĩenda kwĩrwo, ũtangĩenda kũigua, ũtangĩthikĩrĩria, ona ndũngĩhunjia kanitha maũndũ ta maya, ndũkaingatwo kanitha, tondũ bishop wanyu kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa ũhinya na wathani. Na we wĩ senior pastor kana wĩ assistant pastor, ũngĩhunjio ũkũrutwo nguo nĩ haku. Kana ũingatwo kanitha, kana ũhũrwo transport warwo Mandera, kanitha wa andũ erĩ, na ndũheo tigiti. Ndũkegerekanie na mũro wa ithĩra. Ngũthomera raini ya 20. Teke ngũthomithie raini ya 20. We ndũgathikwo tao, nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku, ũkĩũragithia andũ aku. Ugai amen. Ũkĩũragithia andũ aku. Mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Hai. Mwathani arogocwo. Teke tũthome haha 21.
unjire uria we ukuhataura tathondekerai ciana ciake handu ha guciuragira ni undu wa waganu wa maithe nigetha itikanacoke kwarahuka ciigwatire thi twike yacio nikio ndoiga nitwaregana no horo wa Maroyo family ona kana ciakire matura maiyure thi yothe ugakora kambuni iria njega iroyo ni ciana cia thamaki kuria ndunyu nio mararihia ringiriro kuria matatu-ini nio maroiga kuria kwa insurance nio maroiga nyaka nigukinyia hau no tareke tuigue uria Jehova aroiga niĩ ni kwarahuka ngarahuka ndiciukirire uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga ningĩ rĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie kũu Babuloni njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio na ariũ a ihĩĩ icio ciacio uguo niguo Jehova ekuga itũũra rĩu nĩngatũma rĩtuĩke ũtũũro wa njege ugai ameni na mbĩa cia mĩtembei haleluya haya nĩngatũma rĩtuĩke ũtũũro wa njege na kũgĩe maria ma maĩ kũndũ gũtaraingĩrĩka ngarĩhata na kĩhato gĩa kũnina uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga Jeremia oigĩte atĩrĩrĩ atĩ ngatũma nginya kũgĩe mbĩa cia mũtĩmbei ciĩho maandĩko-inĩ maganjo macio gũtũmwo kũgĩo mbĩa cia mĩtembei ũkĩingĩra ũguo karu ngai nyũmba ĩrĩa yatuĩkire iganjo tarora mbĩa ya mũtembei nĩ tondũ wa kũhũthĩra kĩgongona kĩa hinya na wathani ũrumwo na ũrumĩrwo rũciaro rwaku nyũmba ĩmenye thĩinĩ wa ibuku rĩa atiriri bũrũri na thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari atiriri bũrũri na ndari na Leviticus rĩarĩtie ũhoro wa nyũmba kũmerererwo nĩ nyamũ iria cia green ciĩtagwo sijui mold iria cia green nyũmba mererere uguo maandĩko moigĩte nĩ gũtiganĩrio yatiganĩirio nĩ Ngai tondũ ndĩonekete na njĩra halali no ngĩgathiĩ ũkore nyũmba yanyu ĩngorerere nĩ nyamũ icio cia green ũhũrĩre thimũ ngwĩre ũrĩa ũgwĩka tondũ nyũmba nĩ itiganagĩrio no itimeragĩrĩrwo nĩ nyamũ icio nyũmba iria ciĩna riri wa Ngai nyamũ icio cia green na niĩ nĩ njĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ thomete kiugo na gĩkangenia Bwana asifiwe sana uguo ngĩkona nyũmba yaku na yamererwo nĩ ka green handũ he handũ wahĩtũkĩte na gaciringi kene nĩkĩo ibati rĩu kana ihiga rĩu rĩragĩa na green na kũmĩerũhia ĩbataraga igongona rĩngĩ ona nyũmba ũngĩgaka ũikare ũtamĩingĩrĩte nĩ ĩbataraga kwerũhio na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwĩ rangi nĩ ĩrahakwo rangi ĩgacenjio mabati na ĩkarutĩrwo wĩra kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa hunjagia gĩtangĩcenjia kana kĩgarũrũke na ndigĩthomete nja ya maandĩko ndigĩthomete thĩinĩ wa maandĩko thiĩ ũcario nawe Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha haleluya atĩ itũũra rĩu nĩ Jehova nĩ agatũma rĩtuĩke ũtũũro wa njege ta makanyũmba yaku ĩkiumwo nĩ njege ũgakoraga kũrĩa kĩrĩa septic-inĩ ta rĩu niĩ nderire mũndũ ũngĩ kuma rĩrĩa ndonire athuri nĩ marathunanĩrwo magaikio septic-inĩ niĩ ndiakaga nyũmba cia septic atumia mwathani arogocwo niĩ ndingĩaka ya septic irima rĩu kana rĩngĩakwo rĩgakwo kaũndũ handũ ũtangĩiganĩra ona ũngĩthinĩkĩrĩrio ndonire athuri no maiganĩre septic-inĩ na mũndũ ahurũke kũu ndonire anga ũndũ ũcio
Mark mekwenda macore undu ungi. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Reke ndikiririe na ibuku ria thimo 16. Thimo ĩrĩ o haha thutha ndĩrĩ kũndũ ĩthiĩte. Ĩno haha. Thimo 16. Na tũrĩ thĩinĩ wa magongona marĩa mararĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũthĩ tũgũthomaga kĩgongona kĩa hinya na wathani. Na ngwĩciria nĩ mwataũkwo. Hinya ũcio ũhũthagĩra mũingĩ ona kambuni-inĩ rĩ. Ndũtige kũgia andũ a Ngai we. Hinya ũcio no ũrahũthĩra mũingĩ bũrũri-inĩ rĩ. Ndũtige gũthĩnia andũ a Ngai. Maandĩko maya mekĩrĩ muoyo. Maya maandĩko me muoyo. Na Ngai ũrĩa tũhunjagia muoyo. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake muoyo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ellen tiga gũthekerera. Niĩ nyũmba ya septic. Kuma rĩrĩa ndonire mũthuri no akũnjwo. Ta thibũnji ya gũthambia ngari. Aiganĩre kuo. Na hurũke kuo tarĩ kuo akĩte agatũra. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ona kaba riko inene. Nderitwo njake riko inene. Kũndũ ngaiganĩra ndakũra. Kaba riko inene ningĩ anga gũkĩra septic. Ĩtagwo ndũ? Septic. Mbona hata ndahĩtia. Ndũ kĩrĩa kĩana kũu. Ugai amen. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na rĩrĩ. Na ibuku rĩa thimo 16 laini ya 18. Nĩgetha hingie ũhoro ũcio wa ũmũthĩ. Na ngĩkorwo nĩ wateithĩka rĩ. Ndũkĩhoere wĩra ũyũ. No ũnyitĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na tũtũngane mũthenya wa Friday. Kũhoya nĩ tondũ wa maithori makinyĩire Ngai marĩa maitĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa thimo 16 verse ya 18. Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. Ngoro ya ngũrũ nĩ ĩtũmaga mũndũ agwe. Bwana asifiwe sana. Mwĩgatho tuganĩre hamwe ithuothe tondũ kũrĩkia tũrarĩkia. Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. Ngoro ya ngũrũ nĩ ĩtũmaga mũndũ agwe. Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na thĩni. Kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa egereri. Gayanai mataha biũ. Gayanai mataha biũ. Gayanai bũrũri biũ. Keki metha-inĩ. Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na thĩni. Kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa egereri. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa thimo 16. Na rĩu twĩ mũraini wa 20. Ũrĩa ũrũmbũyagia ũhoro nĩ wega arĩonaga. Mũndũ o wothe mwĩhoki Jehova nĩwe mũkeni. Ugai amen. Ũrĩa wĩna ũũgĩ ũrĩa wa ma ngoro-inĩ yake atuagwo mũtaũku. No nyende ũtuo mũtaũku ũndũ-inĩ ũyũ na gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Na mĩromo ĩrĩa yaragia ciugo imũrĩo nĩyongererithagia andũ wĩruti. Ndika nĩ mũrongererwo wĩruti. Haha. Andũ a Ngai. Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. Ngoro ya ngũrũ nĩ ĩtũmaga mũndũ agwe. Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na athĩni. Kũrĩ ugai amen. Kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa egereri. Mataha-rĩ, mũtirakĩgayana mĩgũnda na andũ arĩa egereri. Mũtirakĩgayana mahinya. Wewe ũrĩa ũrũmbũyagia ũhoro
niwe garionaga mundu o wothe mwihoki Jehova niwe mukeni uria wina ugi uria wa mangoro-ini yake atuagwo mutauku ugai ameni hau to ni mujoi ni mutaukitwo na miromo iria yaragia ciugo imurio ni ongererithagia andu wiruti ingikiria hau ngwanjia kumuhe maundu makwa andu a Ngai na niyo ni ndumiriri iria Ngai egutu ekundeithitie haririirio wega ni mugwanja producer na Ngai amurathime wega wa Ngai uikare hamwe na inyui utugi wa Ngai uikare hamwe na inyui Ngai amurathime muno uri uguteithio kunyitira wiro na mbeca ciake anyitirire utekuringiririo ni mundu uri uguteithio kunyitira na mahoya anyitirire utekuringiririo ni mundu no teguthukio meciria ni mundu Ngai witu ni mwihokeku thayu no tugi wa Ngai urogia na inyui kiugo kia Ngai kiromutongoria muthenya na utuku kiromugitira kiromumenyerera kiugo kia Ngai kirondongoria kiromenyerera hinya wa Ngai uronekana kigongona-ini giki mibango yothe ngibangwo ni thu we wahithire Jeremia na Baruku hĩndĩ ya muthamaki Jehoiakini utuhithagia uguo na uhithagia uguo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno ariũ na ithe witu na Ngai amwike maundu mega motugi umuthi tu matabarĩra-inĩ ya magongona maria mararĩ andu na nĩtwamenya haleluya maundu matiganĩte na nĩtwathoma maandĩko matiganĩte na nĩnjũĩ nĩwagĩa na ũtaũku. Ngai witu ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Rũciũ tũtikĩrĩ haha mahoya-inĩ ma rũciinĩ na tũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai ũrĩa tũhete. Na rĩrĩ Friday tiguo tũkĩrĩ na mahoya maitũ ma mweri, ũguo tũnyitĩrĩre ũndũ ũcio na tũkorwo twĩ hamwe mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna
tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.